Ica ikuhĩ ũhoro wa ciũthi cia kũgeria mũnyaka nĩ ũkoretwo wongererekeire na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kũgĩe na bata wa kũrora mawatho megiĩ ciũthi ici, kuona makĩria ma andũ mirioni 5 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marekuruhania nacio. Aingĩ a arĩa mareingĩrania na ciũthi ici nĩ andũ ethĩ na kũmwe ciana nini, ũndũ ũrĩa ũrekĩra andũ guoya ciũthi ici ciahota gũcangĩra hanene ũhagũku-inĩ wa mĩtugo. Kũndũ kũingĩ kũrĩa ciũthi ici cigĩtwo, ene cio matirĩ na marũa marĩa magĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabitha a thirikari kwambĩka mũngũrũrio wa kũhĩtana nao nĩguo gũtigĩrĩra biacara ĩno nĩ yakinyanĩrio rungu rwa mawatho marĩa maigĩtwo. Ona wakorwo igeria rĩake rĩa gũtemania ndereti ĩgiĩ ciũthi ici mbunge-inĩ nĩ yahagũkire mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku, mũmbunge wa Gem Jakoyo Midiwo nĩ arendekithia ndereti njerũ. Mamwe ma maũndũ marĩa arendekithia ndereti-inĩ ĩno nĩ atĩ arĩa marotha ciũthi ici makorwo makinyĩtie mĩaka 25 na matigakorwo marĩ aruti wĩra a thirikari. Ningĩ arĩa marotha ciũthi ici matikahũthĩre makĩria ma ciringi 200 o mũthenya. Makĩria mao, kambuni cia ciũthi iria iratwarithio mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria cikorwo cirĩ cia Kenya, na arĩa marotha makorwo na account bengi-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa marĩrĩhagĩrwo. Mũmbunge ũyũ arauga nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra ciũthi ici citinahũthĩka kũhithania mbeca iria ciumanĩte na ngungo, akiuga nĩ kwagĩrĩire igoti rĩongererwo harĩ mbeca iria ciumanĩte na ciũthi ici. Harĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrahũthĩka ciũthi-inĩ ici, gĩcunjĩ kĩa 30 nĩkĩo kĩagĩrĩirwo kũheanwo ta iheo, gĩcunjĩ kĩa 65 kĩhũthĩke maũndũ-inĩ ma gũteithia megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo na mathako, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 5 kĩhũthĩke kũrũgamĩrĩra thogora wa gũkinyanĩria ciũthi ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.